Gatho nĩ ũndũ wa gũcoka, things are getting tough. Magathĩti ma gũkũ bũrũri-inĩ makĩroka gũtarĩria about Gachagua's unexpected move kũrĩ President William Ruto ndukũ nini thutha wa mĩtugo ĩno ĩkoretwo ĩkĩonekana Gachagua akĩhĩtahĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Mũthenya wa ira gatonye wa Mbũgua na Muthee Ngai nĩ marakorirwo makĩra a Kenya ũrĩa thirikari ya Ruto ĩrahĩtana na Gachagua even after gũkorwo makĩmũikia nja ta Deputy President. Kĩengei akĩonekana kũrakario nĩ mĩtugo ĩno ĩkinyĩte haha atĩ rĩu a whole community is being punished. Kuonekana ta Gachagua nake aja kwĩyũkĩrĩria kuona nĩ ambĩka mbara yake fight back kũrĩ President William Ruto. Ngathĩti ya Daily Nation na Standard on also the Star front page rĩu makorwo magĩtarĩria ũrĩa Gachagua arora kũ make sure Ruto onake nĩainũka na aĩguta ta president. Kuona some petitioners hau gabere rĩrĩa Gachagua was being impeached nĩ makoretwo makĩrora igoti-inĩ, both makĩenda Gachagua na Ruto makorwo makĩinũka, though move ya Ruto kũinũka did not succeed, but Gachagua tũkĩona akĩinũka. Gachagua gũratuĩka atĩ nĩ ethera mawakiri na akorwo agĩcenjia mawakiri make to join this said team ya petitioners arĩa makorirwo hau kabere makĩmake a move ya kwendekithia petition ici cia kwegutia Ruto na Gachagua. Both of them makorwo makĩinũka. In the petition, Gachagua and Ruto mendagwo makorwo makĩinũka kana megute wathani-inĩ nĩ ũndũ wa kuongerera magoti makĩrĩ hamwe thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, and also nĩ ũndũ wa ciana iria ciakorirwo ikĩũragwo through maandamano ma Gen Z and this secret agreement between Ruto na US government kũhĩtũkĩra thabarĩ ĩrĩa President Ruto agĩkoretwo akĩoya akĩrora kũrĩa USA.